Live, koguo no click the share button kindly nigetha tukorwo tugithoma ithuothe. Dr. Nelly, good morning. Morning to you. How are you doing? Good, good, good. We no kwagira ũragira. Oye, ngacokia ngatho, nganyiha. Na mwĩrĩ waku ũkoragwo wĩ mwega mũno. Hihi no wĩtĩkĩre gũkũria wĩ wa mĩaka igana kana mĩaka ya atumia? Mĩaka ya atumia ndĩranagwo. Mũndũ athiaga tu o akĩnyihaga akĩnyihaga. Handũ ha gũkũra, wona wamenya ũrĩa ũrĩrĩaga rĩ, ũkũhana ũguo ũhana. No ũndũ bani nĩ ndona wĩ mũthaka mũno. Thank you. Ona niĩ no ndĩrarora kĩrĩa ndĩrarĩa. Ndona wĩ mũthaka mũno ndaingĩra rĩ, nĩ ndona wĩ mwega mũno na ndakena tondũ ũndũ wa mbere nyambaga kuona nyambaga kuona mũndũ ũrĩa ahana. Nĩguo. Ngai arogocwo. Na niĩ no nginya no ngĩgĩikara na ndagĩtarĩ ũranyonia mĩrĩre njoke ngorwo nĩ niĩ na ndĩrakĩona consequences cia mĩrĩre mĩũru. Nĩguo, nĩguo. But ndũkĩambe ũmageithio maririkanie kĩrĩa wĩkaga kamera namba 1. Reke nyambe ngeithie mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe angĩkorwo atũthikĩrĩirie kũrĩa arĩ, ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno itũ, ona gũthikĩrĩria mĩtambo ĩno ya Kameme, na Wangeci ngũcokerie ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha ahote kwaria na andũ, tondũ he handũ hĩndĩ ya Christmas nĩ ndatembeanga haha na haha na ndona maũndũ maingĩ matũma ngoro yakwa ĩkorwo ĩna thĩna. Marĩkũ ningĩ? Maũndũ marĩa nyonete nĩmo matũmĩte ngorwo ndĩ haha. Nĩguo. Tondũ nĩ ndĩrarĩkirie kũ notice, okay, nĩ kũrarĩ na maruga maingĩ onokorwo tũtiragĩthiaga mũno, no ũgathiĩ ũkona nginya tũirĩtu tũnini na anake anyinyi atĩ andũ nĩ mararemwo nginya nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa ũritũ wa mwĩrĩ. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ arathua, gũthua biũ. Mũndũ ũyũ nĩ arathua na agathua biũ nĩ ũndũ wa mĩrĩre ĩrĩa twĩnayo. Tondũ anenehete gũkũ igũrũ no mahĩndĩ maya ma magũrũ matirahota kũhold kĩ kĩmwĩrĩ gĩkĩ, ũritũ ũyũ wa mwĩrĩ. Nginya he handũ tũrakinyire tũrathiĩ atĩ thibitarĩ. Na twathiĩ thibitarĩ tondũ nĩ ndathire, nĩ nda, nĩ Tondũ nĩ mũndũ ũĩ. Nĩ mũndũ ndĩramenya, nĩ andũ ndĩramenya. Twathiĩ thibitarĩ arerirwo tu ũtinie, ndũrĩ mũrwaru no ũtinirie ũritũ ũcio nĩgetha thĩna ũrĩa wĩnaguo ũthire. Nĩ ndambĩte kũgeria kũmwĩra no nĩ mũndũ ndathondekanaga kwao ahota kuonwo ta ũtaramenya. Ukona kiberebere sana pia wewe. No rĩrĩa tũrathire rĩ, o kiugo kĩu ndaigire, tinia ũritũ waku wa mwĩrĩ nĩgetha mathĩna maya wĩnamo mathire. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩ mĩrĩre, nĩ irio, nĩ irio ciathũkirio na ndawa ĩ, kana nĩ ithuĩ tũrarĩa ũru, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Reke nyambe njuge wa mbere nĩ twambire kũrĩra ũndũire witũ. Tondũ ta rĩu Wangeci kĩroko rĩ, okay, ndiraiga nĩguo wĩkire, no wĩ mwega. Njuge atĩrĩrĩ, kĩroko rĩ, warokera kĩ? Kĩroko ũrarokera processed food. Tũrarokera bacon, tũkarokera sausage, Sausage, yes. Kana smoky. Na Na ndũĩ. mũgate. Na mĩgate, na ndũĩ cirugĩtwo atĩa. Kana okorwo still nĩ worugire, no ndũĩ kĩndũ gĩkĩ gĩthondeketwo atĩa. Tondũ kwĩna smoky ũrakora tu, ũrona tu o maguta ũkona ĩcainĩte mũno, no nĩ iratathi rĩa naironi rĩohete. Ala. Yes. Wona wathi warĩa rĩ, nyamũ ĩno ndũĩ ĩikarĩte ihinda rĩigana atĩa, nĩgetha ũngĩgoka kũmĩgũra nĩgetha ũkamĩruge. Koguo irio iria processed rĩ, tũthiaga tũkagũra kĩndũ tondũ nĩ kĩra advertise-wo mũno, no tũtiũĩ mathara marĩa gĩgũtũrehera. Njuge Gĩkũyũ tũcokerere ũndũire witũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, irio cia Gĩkũyũ nyingĩ rĩ, irio citũ ti njega. Irio citũ nyingĩ cikoragwo ciĩ starch kuma tene. Starch nĩ kuga atĩa? Irio ona kana kanini nĩ koĩ, twathomithĩtio irio mĩthemba ĩtatũ. Tũkarutwo ũhoro wa protein, tũkarutwo ũhoro starch nĩ irio iria ciheaga mwĩrĩ hinya. Na protein, starch na carbohydrates. Rĩu irio ici twarĩa rĩ, irio cia Gĩkũyũ rĩ, nyingĩ cikoragwo ciĩ starch. Ngaiga nĩ irio cia gũtũhe hinya mwĩrĩ. No na ciatũhe hinya mwĩrĩ rĩ, cithiaga cigastall mwĩrĩ-inĩ like fat deposit. Maguta maya magathiĩ makĩyũmbaga, makĩyũmbaga. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, mũndũ akarora ũrĩa ũrarĩa. Ta rĩu ũngĩthiĩ iruga-inĩ rĩ, ĩkĩra tũrĩaga irio tondũ ciĩho, no ndũrarĩa tondũ wĩ mũhũtu. Ũrarĩa irio tondũ nĩ ũraciona. Ngaiga atĩrĩrĩ, ũgathiĩ ũgekĩra, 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 ona nyama no wĩkĩre nyingĩ, no nyama ici ciaku rĩ, cirĩe na mboga. Tondũ nyama ici ciaku wacirĩa na mũcere rĩ, kana ũkĩrĩe na ngima rĩ, kana ũkĩrĩe na mũkimo, indo iria tũthiaga tũgakora. Ũmenye nyama ĩyo ndĩgũthiĩ ĩthĩĩke. Ndĩkũhota gũthĩĩka, tondũ nĩrathiĩ ĩka blockwo nĩ ici ingĩ. No irio ici ingĩ wathi warĩa rĩ, cithiaga cigastore mwĩrĩ Nĩigua nĩ cia gũkũhe hinya, koguo cithiaga cikaigwo handũ mwĩrĩ cia energy. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, mũndũ no ambe atige kũrĩa a lot of starch tondũ mwĩrĩ wĩna energy ĩrĩa ĩstoete. Koguo mwĩrĩ waku thaa ici rĩ, wambe ũhũthĩre energy ĩrĩa ũstoete. Koguo warĩa rĩ, ũrĩe protein na vegetables na to make sure nĩ twarĩa matunda, tondũ matunda tũtirĩaga. Koguo tũkũnyihanyihia ngima, waru na mĩcere. Na mĩcere. Na ngano. Na ngano, tondũ rĩu wona ciathiĩ mwĩrĩ rĩ, cithiaga ciga store like fat deposit. Nona irio ici citiratũteithia, no tũngĩhota kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, one thing nĩ ũkwamba nĩ ũgũikara matukũ maingĩ, tondũ nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ, gĩkũyũ-inĩ rĩ, tũtikinyagia mĩaka 100 tondũ irio citũ ti njega. No ngĩthi mabuku ta western rĩ, nĩ ũgũkora andũ aya nĩ maikaraga matukũ maingĩ, nĩ ũkuona andũ akũrũ, no central gũtirĩ tondũ irio citũ ti njega. Haya, tũcoke tuge atĩrĩrĩ, wona warĩa wega rĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kuga wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, ndikuga ndũkũrwara, but it's very rare gũkorwo ũkĩrwara. Koguo mĩrĩre mĩega nĩ ĩtũteithagia ũgaikara matukũ maingĩ, arabu mwĩrĩ ũgakorwo wĩna hinya, ũkagirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩroka. Mwĩrĩ ũgakorwo wĩna hinya, ũgacoka ũgakorwo mahĩndĩ maku mena hinya. Rĩu hau nĩho tũgũthiĩ andũ arĩa ndĩronire magĩthua. Mahĩndĩ maku mena hinya, ona magego maku mena hinya, ona ũgakorwo reproductive system yaku rĩ nĩ njega, tondũ gĩkũyũ tũrathiĩ tũkĩnyihaga. Tondũ angĩkorwo ndũkũrĩa wega rĩ, nĩ ũgũkĩhota, nĩ mũgũkĩhota gũgĩciara? Ndũngĩhota. Ndũngĩhota. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mokaga thengia ya kũnora na kũremwo nĩ gũthiĩ rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ makoragwo related na kwaga kũrĩa wega? Mũndũ angĩkorwo ndararĩa wega rĩ, kwĩna mĩrimũ, tuge nĩ chronic diseases iria ciũkaga nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa wega. Okay, ingĩ no cikorwo ci hereditary, ĩ warutire kwĩ mũciari, but mostly nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtekũrĩa wega. Njuge nĩ ũgũkorwo kwĩna high blood pressure, nĩ ũndũ na cholesterol ĩgakorwo ĩ nyingĩ, ĩgakũrehera thĩna. Nĩ kũrĩ na cancer imwe ciũkaga nĩ ũndũ wa ũritũ wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ stroke ciũkaga nĩ ũndũ wa ũritũ wa mwĩrĩ. Nĩ ũkuona mũndũ nginya akĩhihia, ũkona mũndũ ũcio ndarĩ na mũhihĩrie mwega tondũ nĩ arablokwo, koguo ndarahota kũhihia wega. Haya, mũndũ atunguha mũno rĩ, kwĩ nĩ ũkũremwo nginya nĩ gũthiĩ. Ĩ ũgakorwo ona ũgakorwo ũtarĩ na self esteem. Nĩ ũkuona ta ndarĩ na kairĩtu kanini ka mĩaka 8 kararehagwo kiriniki-inĩ hakwa. Mwana ũyũ nĩ mwana mũnyinyi, no na kwambata stairs mwana ũyũ ndarahota gũthiĩ. Mwana ũyũ nginya gũthoma ndarahota tondũ nĩ anikinĩmĩtwo nĩ ciana iria ingĩ. Kanono. Rĩu nĩwona ndarĩ na self esteem. Okorwo nĩ ta onokorwo no mũndũ mũgima rĩ, nĩ ũkuona mũirĩtu nĩ mũnyinyi, no atwarana na ciana cia rika rĩake rĩ, aroneka te mũkũrũ, akoneka ti wa rika rĩu, no nĩwona mwana ũcio ndangĩiganĩra. Aroneka ena mĩaka mĩingĩ, no nĩ kĩmwĩrĩ kĩnene kĩratũma oneke ena mĩaka mĩingĩ. Ndiraiga gũtunguha nĩ kũũru, no tunguha in a way atĩ nĩ ũkũhota, ndũgũkorwo wĩna mathĩna. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria ndagĩtarĩ Nelly, na no nyende gũkorwo ũkĩũria ciũria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora njĩra iria njega cia kũruta, cia gũkorwo hihi ũkĩruta ũritũ wa mwĩrĩ, tondũ andũ thutha wa kũrĩa na gũkorwo mena ũritũ mũingĩ rĩ, nĩ magĩkoragwo magĩetha njĩra nyingĩ, na mũno mũno nĩ atumia makoragwo magĩetha njĩra cia shortcut cia gũkorwo ũkĩnyihia ũritũ wa mwĩrĩ waku. Nĩ mathĩna marĩkũ ũngĩreherera nĩ ũndũ wa shortcut cia kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ, na ũngĩka atĩa ta ndagĩtarĩ ateithagĩrĩria atĩa andũ gũkorwo makĩnyihanyihia ũritũ wa mwĩrĩ? No atanatũteithĩrĩria, tondũ nĩ egũtwĩra akĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ kana nĩ njĩra irĩkũ wagĩrĩire kũgera kũnyihanyihia ũritũ ũcio waku wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya no ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, tondũ nĩ ndĩrakĩona angĩkorwo wĩna thĩna wa ũritũ, angĩkorwo kũrĩ kũndũ wanathiĩ gwetha kũnyihanyihia ũritũ, angĩkorwo kũrĩ kĩndũ waneka ũkona gĩtirarehe faida kana gĩtirarehe results, no ũrie kĩũria gĩaku na nĩgetha ngũthomere thĩinĩ, njũrie ndagĩtarĩ agũcokerie. Ndagĩtarĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, shortcuts nĩ maũndũ marĩkũ andũ mekaga dangerous kana ma mũtino, tondũ we nĩ ũĩ marĩa andũ marakorwo magĩka atĩ magĩetha kũnyihanyihia ũritũ. Eke njuge mũndũ na mũndũ mũhĩnju no akorwo ena maguta na ndaramenya. Ĩĩ. Eke njuge mũndũ wothe rĩ, nĩ ageragia njĩra iria angĩtinia ũritũ naguo, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka wĩrĩtwo atĩ no ũnyihe. Na nyambe njuge Ũritũ ũyũ wa mwĩrĩ ĩkoragwo ĩ karũgendo. Kwoguo tiga gũteng'erera maũndũ kwĩrwo atĩ mũthenya ũmwe ndeyo nĩ ĩgũthira, tondũ ti surgery ũrathiĩ gwĩkwo rĩ, ndĩngĩthira na mũthenya ũmwe. Kwoguo ĩkoragwo ĩ karũgendo wanjĩrĩria, o ta ũrĩa onawe maguta macio ndwamagĩire na mũthenya ũmwe kana ona mweri ũmwe. Kwoguo mũndũ atigage gũkorwo na expectation cia mũthenya ũmwe kana wiki ĩmwe nĩ wathira biũ, ndũngĩthira, tondũ onawe ũritũ ũyũ ũgũgĩte na njĩra nyingĩ. Nĩ ũkuona andũ nĩ marathiĩ, okorwo nĩ atumia, mũndũ nĩ arekĩra mbaika, ũgekĩra kĩnyamũ ũkoha mũcibi, ũgakorwo wĩ very uncomfortable tondũ nĩ ũrageria kũnyita nda ĩno ĩingĩre na thĩinĩ nĩgetha weke atĩa, atĩ nginya ona kũrĩa ndũngĩrĩa. Nĩ ũkuona ona atumia mambaga, mũndũ ambaga gũteng'era kĩoro, kohora kĩmũcibi wambe ũhihie. Kwoguo nĩ ũkũigua kĩmũcibi kĩu gĩtingĩteithĩrĩria, gũtirĩ gũteithĩrĩria, ũnyitagĩrĩra nda hĩndĩ ĩyo, no waruta nda ĩyo ĩkagũana, wateithia nakĩ? Wateithia nakĩ? Kwoguo nda yaku rĩ, nĩ ũroneka wĩ mwega hĩndĩ ĩyo nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte, no wathiĩ waruta, ona no ũthiĩ ũrute nguo mũndũ ore, tondũ ndegũcuha atĩa ũguo, na gĩtinyihanyihagia, na gĩtinyihagia, ndĩnyihagia, nĩ gĩa kũnyitĩrĩra, nĩ gĩa kũnyitĩrĩra, no waruta rĩ, nda ĩyo ĩkagĩwa. Haya, kũrĩ andũ marakwĩra ũnyue ndawa ũkerwo nĩ cia detox, ũtũre ũharagwo, ũtũre ũharagwo, ona no ũte nutrients iria ciagĩrĩire mwĩrĩ. Ũrerwo nĩ kũ detox, no no gũtũra ũharagwo, ũtũre ũharagwo, ũrateithia nakĩ? Atĩ wangeci nginya haha ndũngĩhota gũka wĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ũharirwo, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũharirwo. Koguo ti kũharwo kuothe kwega, ti kũharwo, kwĩ mĩharĩre. Okay, cleansing ĩno rĩ, ndiregaga kwĩ mũndũ nĩ akoragwo nĩ ũgũthiĩ kĩoro mũno, no kwĩ mũharĩre ũngĩharwo nginya wage hinya magũrũ, ũremwo nĩ gũthiĩ tondũ o warũgama ũkaigua nĩ rumire. Aha. Na thĩinĩ wa surgery ici irekwo, nĩ tũrakĩona airĩtu nĩ marathiĩ nginya nao magakĩheo zabamba, makanyihanyihio njohero, na nĩ aingĩ maihũrĩte Nairobi rĩu. Eke ngwĩre, kwĩna nyamũ ciranyuo, ta rĩu ndĩrarĩ na client ũmwe, tũ hips tũtũ tũrekĩrwo rĩ, ũkona kahana kanyũngũ. Hips ya ma nĩ ũkũmĩmenya, cikoragwo cihana kanyũngũ, ĩmwe nĩ nene na ĩmwe nĩ nyinyi, na citikoragwo ciganaine, tũkoragwo tũhana tũnyũngũ, it's not normal hips. Nĩ ũkũmenya nyamũ ya kuongererwo. Na nyamũ ici ci thĩna, tondũ rĩu ũyũ arokĩte rĩ, arendaga ndĩmũhũre mwena ũmwe nĩgetha ũiganane na kĩ na mwena ũyũ ũngĩ. Wonja kĩ? Wonja kĩ? Hatirĩ bata wa wĩyonjie tene. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ matakĩrĩ na thĩna thaa ici, and they look so good, na makahana wega mũno. The long term effect cia indo icio nĩ kĩ? O mũndũ nĩ ĩvaliagi, nĩ ũkuoneka wĩ mwega, to ta ũrĩa andũ mehakaga atĩ nĩgetha mũndũ erũhe, na ndiũĩ no waigire werũ nĩ ũthaka. Ngaiga atĩrĩrĩ, nyamũ gũtirĩ nyamũ ĩtakorwo na side effect. Kwoguo ningĩra mũndũ ũikara wĩ natural. Angĩkorwo nĩ kũnyiha ũrenda kũnyiha rĩ, nyihia mĩrĩre, rĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũhote kũ maintain. Tondũ rĩu rĩ, no ũthondekwo kĩndũ kĩnjagĩrĩre nawe kĩage gũkwagĩrĩra. Macaria wa matunda aroria atĩrĩ, Wangeci ngeithĩria mũno ndagĩtarĩ, niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, ndimũ nĩ ĩteithagia kũnyihia ũritũ? Nĩ Macaria wa matunda kuma Limuru. Ndimũ, ngiuga ndimũ kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ gũkũhe flavor nĩgetha ũhote kũnyua maĩ macio na vitamin E. Na ma vitamins marĩa meho. Kwoguo ndimũ rĩ, nĩ njega ũgatinia kapici ũgekĩra maĩ-inĩ nĩgetha ũhote kũnyua maĩ maingĩ, tondũ andũ aingĩ matinyuaga maĩ. Andũ matinyuaga maĩ, na maĩ nĩ very necessary thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ 90% ya mĩrĩ itũ rĩ, ĩkoragwo ĩ maĩ. Kwoguo waga kũnyua maĩ rĩ, ũkona mwĩrĩ ũcio na wahutia ũguo rĩ, nĩ ũrahomboya. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ mũnene, no ti mũnene, nĩ water retention enayo. Kwoguo tũnyue maĩ maingĩ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa? Kũ flush toxins iria ciĩ mwĩrĩ witũ. Toxins cifuracagwo na njĩra ya kĩ? Na ciumaga atĩa? Toxins rĩ, nĩ gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ. Kwoguo maĩ marĩa, okay, ona tũgĩkaga detox rĩ, maĩ marĩa ũranyua rĩ, tau ũkĩnyua maĩ rĩ, mathugumo kaingĩ mũndũ ũrĩa ũtanyuaga maĩ rĩ, nĩ wonaga mena yellow. Kwoguo mathugumo macio rĩ, macio nĩ kuga wĩna a lot of uric acid. Kwoguo the more ũranyua maĩ rĩ, ũthiaga ũkĩflashagi gĩko kuma mwĩrĩ. Kwoguo na wathiĩ kĩoro rĩ, ũkarora ũkona kana mathugumo maku nĩ maranunga, kana mathugumo macio maku mahana ta maĩ. Rĩu nĩ kuonania rĩu nĩ ũrathiĩ ũgĩtheraga ũgĩtheraga. To tau ona he treatment twĩkaga. Treatment ici tweka rĩ, wĩraga mũndũ tu ũnyue maĩ maingĩ nĩgetha ũrute gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ thĩiniĩ. Mũndũ agĩrĩire kũnyua maĩ maita maigana? Maĩ kũ dependagi, okay, twĩragwo kaingĩ tũnyue rita 2 cia maĩ. Koguo maĩ njugaga mũndũ kwĩ mũndũ ũngĩnyua na makĩria ya maĩ rita 2, no mũndũ nĩ a make sure atĩ nĩ anyua rita 2 cia maĩ o mũthenya, nĩgetha ũgaikaraga ũgateithio na ona organs ciaku cihote kũruta wĩra, tondũ ndũracihe wĩra mũritũ wa gũthambia, tondũ maĩ nĩ maroka mathambĩtie. Okay. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa wambĩrĩria, andũ aingĩ mathiaga ona gũteng'erera gũthiĩ thĩinĩ wa shortcut cia kũnyihia ũritũ rĩ, nĩ ũndũ wa impatient. Natural tũtanoka thĩinĩ wa, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũteithagĩrĩria andũ kũnyihia ũritũ thĩinĩ wa kiriniki yaku rĩ, naturally wambĩrĩria mĩrĩre yaku mĩega rĩ, na nĩ ũgũtwĩra ũhoro wa mĩrĩre ĩyo mĩega nĩ ĩrĩkũ rĩ, wagĩrĩire gũtake kahinda kaigana atĩa nĩgetha wambie kuona change ya mwĩrĩ waku na kũnyiha kwa ũritũ, ũtekwĩnyerekia atĩ ndũkũrĩa nginya kĩ, kana nĩ ũgũthiĩ gwetha matawa ma kũharwo? Reke njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa ona ũngĩrĩa ũrĩe ũrore portions ya irio iria ũrarĩa rĩ, nĩ ũkũhota kũnyiha. Tondũ ta rĩu andũ aingĩ rĩ, na nĩ njugaga ũguo no kamena mũno rĩ, andũ marĩaga irio ũtekuona nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo mũndũ nĩ arĩe irio iria ciagĩrĩire. Okorwo nĩ ngima ĩyo ũrenda kũrĩa rĩ, rĩa ngima na thũkũma. No mbere ya kũrĩa irio icio rĩ, nyua maĩ nĩgetha, tondũ maĩ nĩ matũmaga mũndũ aigue mwĩrĩ ũkaigua tu ndũrĩ na ng'aragu. Koguo wanyua maĩ mbere ya kũrĩa rĩ, nĩ ũkũhota kũrĩa ka portion kanini ka irio, na maĩ nĩ matũmaga mũndũ aigue ta mũhũnu. Ĩĩ, nĩ ũkũhota kũrĩa ka portion kanini ka irio na ũigue nĩ waiganĩra, na nĩ ũkũhota gũtwarithia mũthenya waku wega, na ũkahota kũremwo nĩ gũkomia hakiri. Tondũ rĩu rĩrĩa ũrĩire warĩa mũno waremwo gũtirĩ wĩra ũngĩruta, ona hakiri nĩ ikwamaga, ũkaremwo nĩ wĩra. Twakiuga atĩrĩrĩ, it will take how long nĩgetha wambie kuona results? Gũkũringana na ũrĩa wĩigana, tondũ ndũngĩkorwo wĩ mũnene mũno ũ expect wiki ĩmwe nĩ wanyiha. No nginyagia ũkorwo ũgĩteithĩrĩria. No ndawa njega na maũndũ maya mothe ona tũgĩkaga rĩ, nĩ mĩrĩre ya mũndũ. Koguo mũndũ akarora portion ya irio iria ararĩa, akarĩa tũirio tũnini, tũirio twa tũrĩa ũraigua nĩ tũrakũigana, na tũrĩe vegetables mũno, tondũ andũ aingĩ matirĩaga vegetables, na tũrĩe matunda, tondũ itunda rĩtirĩagwo kaingĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũria kĩũria thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Ndĩrakĩona kũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kũria, ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo areita nani hapa, areita Lidi Mwea Anita, Ladi Mwea Anita, akakiuga atĩrĩ, tuned from Kirinyaga, poti yangu hunibona kilo zangu, I am 29 with 100 kilograms. Oh my God. Hapo aki please niko tuned, nipe answer daktari. Na hihi nĩ angĩatwĩra nĩ ageretie gũkorwo akĩnyihanyihia, ũrore ũnyite ciũria icio nĩgetha ũcicokie. Mũndũ wĩtwo Chris Waithaka akiuga, I have tried ginger and lemon water 1 hour before meal and it's working. With 2 weeks I have lost 3 kilos. Congratulations. Mũndũ gwĩtwo George Muiruri agakiuga, pregnancy and weight, what's your thought? Just to add, does having dysmenorrhea be caused by weight? Andĩkĩte ndũ hau kĩanda. Elaborate more in relationship to pregnancy please. Nĩ ciũria icio ithatũ tũkwamba gũcokia icio ĩno ya kana nĩgetha ndũgakorwo ũriganĩirwo. Rebecca Wangari 11 agakiuga, she is 11 years ena 40. Oh God. And I have my girl is 11 years, akona kilo 41. Is she overweight and what do we do? Nĩ njũĩ nĩ wanyita ciũria icio ciothe. Ndanyita. Reke njuge nyambe njokie gĩkĩ kĩa Wangari, njuge kau nĩ kairĩtu kanini mũno. Njuge atĩrĩ, mwana ũcio ena ũraihu ũigana atĩa? Nĩ angĩatwĩra ũraihu wake ũrĩa ũigana, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, tondũ ena ũraihu ũigana ũũ rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena kiro cigana. Advice mamu wao ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atinatinĩrie mwana ũyũ mũrĩre wake wa irio. Okorwo nĩ rũcinĩ rĩ, ciana nĩ ciendaga mĩgate mũno, no amũheage mĩgate once in a while. Okorwo nĩ kĩroko no amũhe matunda, itunda tondũ mwana arenda amũhe, no amũhe itunda kĩroko, no amũhe ngwacĩ, na no amũhe ndũma. Agacithondeka atĩ ũndũ cigũkorwo ciĩ thaka, atĩ mwana ũyũ ona akĩrĩa aka enjoy kĩrĩa kĩu. Koguo nĩ arore portion ya mwana ya irio, amũtinatinĩrie mũrĩre na make sure mwana ũyũ nĩ ararĩa greens nyingĩ, na make sure ena gacuba karĩa athondekerwo, akerwo, "Mam, ũnyuage maĩ, wanina ũkanyua ũkanyua." Ĩ amĩmĩkie Na hihi no habit. njũrie in connection to that rĩ, maĩ no ma replace nĩ natural juice? Ũkĩrĩa matunda rĩ, natural juice ingiuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arĩa itunda nĩgetha ũkahota kũrĩa fiber ĩyo ĩgakorwo ĩ mwĩrĩ gũkĩra kũmĩ juice, tondũ rĩu wona ya juice rĩ, ndĩgũteithia. Ndĩgũteithia ũrĩa ũkĩrĩa rĩ itunda rĩrateithia. Haya, ciũria icio ingĩ. Aha, tuma na kĩũria kĩrĩkũ kĩngĩ? Tuma na kĩũria kĩa mwanake ũcio auga nĩ anyuaga twamwĩra Okay, ndumona nĩ congratulations. at least nĩ ageretie, ndĩmwĩre nĩ ageretie na Nĩ athiĩ na tondũ nĩ ara mbere. replace irio, portion ya irio na maĩ marĩa aranyua. Na maĩ marĩa aranyua. Ũcio tete kiro 3, njuge nĩ athiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa areka, no nĩ angĩatwĩra atĩrĩrĩ, ena kiro cigana, nĩgetha arore bata tu no mũrĩre. Arore portion ya irio na anyue maĩ Na kĩrĩa na arĩe ararĩa. matunda. No angĩatũhe kiro ciake rĩ na ũraihu wake rĩ, nĩ tũngĩahota kũmenya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Ĩndĩ mwĩre tu athiĩ na mbere na ũrĩa areka nĩgetha ahote gũtinatinia kiro ingĩ nyingĩ. Kũrĩ Na mũndũ ndĩmwĩre nĩ areka wega nĩ kũrĩ ũrĩa mũndũ areka. Kũrĩ mũndũ woria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũritũ wa kũgĩa mwa ciana na dysmenorrhea, na akiuga kana ũritũ ũcio nĩ related. Aha, kũrĩ andũ mongagĩrĩrĩka, kũrĩ andũ mangĩinagia weight nene mũno nĩ ũndũ wa mũndũ agĩa rĩrĩa aratanya kũgĩa mwana kana after. Gĩtũmi gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkĩrehagwo nĩ rĩrĩ, nĩ mũrĩre, tondũ ũkĩrĩa ũrĩaga irio cia andũ aya erĩ. Ngaiga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arĩe irio iria ciramũteithia, atige kũrĩa irio cia andũ erĩ. Njoke njuge, after kũgĩa mwana rĩ, kũrĩa mũno gũtiugĩte nĩguo kũgĩa iria, tondũ ta ũngĩrora ũgĩkũyũ-inĩ, mũndũ aheagwo ũcũrũ, rĩa njahĩ, rĩa kĩ, ũkaheo irio nyingĩ makĩria atĩ nĩgetha ũgĩe na iria. Ũtarĩ iria ndũrĩ iria ona ũngĩrĩa kĩ. Njuge mũndũ arĩe kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũrĩo. Akarĩ o irio cia kũmũhũnia na cia gũtũma mũndũ akĩgĩe na iria rĩiganu. Mũirĩtu ena mĩaka 29 na ena kiro 100 na nĩ araturwo nĩ ndiũĩ kana nĩwe gũturagwo nĩ Okay, magũrũ. Kiro 100 rĩ, ona itoĩ height yake rĩ, kiro 100 nĩ nyingĩ mũno, but the best thing, andũ arĩa nene mũno rĩ, nĩ mateaga kiro icio na Na ihenya. ihenya, tondũ at least wiki cia mbere 2 rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩte kiro o mũthenya, na wiki ya mbere rĩ, ndeno ya igũrũ nĩ gũkorwo ĩthirĩte yothe. Koguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩeke exercise, tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, gũtirĩ exercise ciĩkagwo. Wangeci nĩ kũingĩra mũndũ okorwo e hanene nĩ kuoya nduthi ĩgagũtwara harĩa ũrathiĩ, kana irio ũkareherwo harĩa harĩa arĩ. Atige kũrĩa irio processed food, etĩkĩre arĩe irio tu cia kawaida, no arore portion yake neke exercise nyingĩ, na atige okorwo atige gwĩkĩra indo toxic thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngiuga indo toxic rĩ, no akorwo nĩ kairĩtu kanini gatirakĩhũthĩra indo toxic ta njohi, tondũ nĩ ĩtũmaga metabolism ya mũndũ ĩ slow down. Haya, ndĩrerwo kwĩna thimũ, na no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũũria kĩũria gĩaku kũgerera thimũ ĩyo ĩ hau thĩinĩ wa TV yaku, na nĩgetha ũrie kĩũria. Ndĩrona andũ no marathiĩ na mbere na kũũria kĩũria. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Sarah Njoki akiuga, "Hi Wange, ndĩraturwo nĩ maru, hihi nĩ ũritũ?" Ũngĩ agakiuga atĩrĩrĩ, Sami Wanja agakiuga atĩrĩrĩ, "Kupunguza kitambi ni tadu." Mũndũ ũgwĩtwo Kezi Julius, "Please, which is better, warm water or cold water?" Hello. Ah, no ũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Hello, thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ ũgũcokeria, nĩ wanyita ciũria icio na nĩ ngũmenyete ndũrĩnyita. Ndoria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa mbere, araturwo nĩ maru, hihi no akorwo nĩ ũritũ? Wa kerĩ akoria atĩrĩrĩ, "Kupunguza kitambi ni tadu?" Mwingine anauliza, "Warm water or cold water, which is the best?" Ndiũĩ kana hena mũndũ thimũ-inĩ. Hello, Jeff. Kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. Nĩ ngwendaga kũũria kĩũria ndagĩtarĩ. Mũrie. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa ekirwo operation, akĩheo mwana, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tatigirwo nĩ ta akoragwo na nda nene, no oha na kĩnyamũ kĩo kĩohagwo rĩ, nĩ icokaga. Tũngĩka atĩa nĩgetha at least kana no ekwo operation, nĩ ta mara nĩ ta handũ hatigirwo he hatumũku rĩu Rĩu mara nĩ mahana tarĩ kuma marenda kuma. Okay. Ĩĩ. Ũrauga oha nĩ ĩcokaga ĩkanyihanyiha kana ĩgeka atĩa? Nĩ ĩcokaga ĩkanyihanyiha. Namo mara makoragwo makiumĩra kũ? Makiumĩra hau ũguo hatumĩirwo ũkona tarĩ kĩndũ kĩroimĩra ũguo, tarĩ kũnenehera, tarĩ gũcomoka marenda gũcomoka. Oh, wonderful. Mũtirĩ mwathiĩ thibitarĩ? Nĩ twathiĩte thibitarĩ na tũkĩrwo no ekirwo operation. Ndikĩga no ĩkwo rĩu ta ndagĩka ta ĩno tondũ agĩkirwo operation akĩheo mwana. 2 years ago. Okay, okay. Thank you nĩ ũndũ wa kũũrĩria mũtumia waku. Ngai wa muoyo ũkũrathime. Wonderful. Sawa. Haya, kwĩna thimũ ĩngĩ. Ũcio nĩ mũthuri mwega mai. Mũthuri ũcio nĩ angenia. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, kũhana atĩa? Nĩ kwega, njĩtagwo Eunice Gĩthogori kuma Rũndieni. Ndiaje. Poa sana. Ũkwenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ na we nĩ indo ciaku wakĩrĩire? Eunice wa Rũndieni arenda nĩakoragwo na ũritũ. Ĩĩ, akoragwo e mũndũ ũrĩte indo ciake sana. Tũtiregearie. Ndiũĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ kwendaga kũũria, but nĩ related na kĩũria kĩu. Tutanacokia kĩũria kĩngĩ, reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Ginland. Tũthiĩ thĩinĩ wa Ginland Development, magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra mena buroti, mena buroti kũrĩa Kĩrĩmambogo ona Juja Farm. Buroti cia Kĩrĩmambogo nĩ 50 by 100, marendia na thogora wa 150,000 only nginyagia 250,000. Nacio buroti cia Juja Farm nĩ cia thogora wa 150,000 nginyagia 270. Kĩndũ gĩa gũkenera nĩ tondũ Ginland nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na Equity Bank magakuoera rũni na nĩgetha makũhotithie kũrĩha buroti ĩyo kahora kahora. Koguo ũkũrĩha 50,000 ta deposit, icio ingĩ ũkarĩha kwa 1 year, atĩ mwaka ũyũ wothe Dithemba nĩrĩo ũkarĩhia kũrĩkia kũrĩha mũgũnda waku. Watarĩrwo buroti ĩyo rĩ, ũrĩrĩhaga 11,000 mweri, ona kana ũkarĩha o kiumia rĩ 2,740. Angĩkorwo ndũrĩ na icio 50,000 cia deposit rĩ, no mũthiĩ mwaranĩrie na nĩgetha akuonie kana mamuonie ũrĩa mũkana mũiguithanĩrie ũkũrĩha atĩa. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndendo mahũrĩre thimũ na mũmenye andũ arĩa marathiĩ mbere nĩ maraheo offer ya gũgũitĩra mahiga andũ 10 na nĩgetha wambĩrĩrie mwaka waku. Mũgũnda ĩno yothe Ginland marauga ĩna title, koguo waku nĩ kũhanyũka gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo search. Namba yao ya thimũ nĩ 0742 0742 1900, 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28, kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Millennium Petrol Station Gĩthũrai gĩa 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Ginland Housing Development magakiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa buroti ciĩna raithi ona makĩria. Tũcokie ciũria icio. Reke nyambe njokerie mũthuri ũcio ngatho nĩ gũkorwo e so concerned, nĩ ndakena. Mũtumia nĩ iguaga e appreciated, ĩ ũkona mũthuri nĩ arahang'ana ũrĩa ahana. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wendo ũcio wake rĩ, nĩ ũgũtũma mũtumia ũcio athiĩ anyihe, tondũ nĩ ekuona ona ũrĩa menake rĩ, nĩ arambũtha, ĩ nĩ kuona thĩna ũrĩa ekũgĩa. No angĩkorwo he handũ hahĩngĩca, tondũ oiga atĩ mara mahana ta marauma, ngwĩciria ha mara gũtuĩka nĩ maraima rĩ, korwo nĩ ũritũ mũtheri, korwo nĩ ũtungu mũtheri rĩ, macio no tũteithie. No ũndũ atĩ wa mara kuma rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ acoke thibitarĩ nĩgetha na ihenya, ona mangĩhota mathiĩ thaa ici nĩgetha arorwo, ndagakorwo ena, ndagacoke agĩe na complication thutha-inĩ. Haya, kũrĩ mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, kũnyua maĩ mahehu kana mararu nĩ marĩkũ mega? Reke njuge maĩ no maĩ, tondũ andũ me kwĩ mũndũ wendaga maĩ warm na kwĩ mũndũ wendaga maĩ mahehu. Rĩu njuge atĩ maĩ, gũtirĩ maĩ ũtangĩnyua, marĩa ũkũhota kũnyua ũhote kũnyua na ũingĩ rĩ, it doesn't matter kana wanyua mahehu kana wanyua mahiũ, tondũ kwĩ themes nyingĩ mũno cithiaga. Gwatuĩka atĩ wanyua maĩ mahehu rĩ, nĩ matũmaga mwĩrĩ ũgerie kũhiũhia maĩ macio, koguo ĩkahũthĩra energy nyingĩ kũ-warm maĩ macio. Koguo kũrĩ andũ ma prefer maĩ mahehu. So niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ njugaga maĩ o marĩa ũrĩnyua. Ĩgũturwo nĩ maru? Gũturwo nĩ maru rĩ, nĩ toguo ndakwĩra, ndĩra December ndatuĩkire very concerned, ngĩona andũ anyinyi, andũ nĩ marathua, tondũ mũndũ ũyũ araturwo nĩ maru, tondũ gĩkũyũ tau tũnenehaga na gũkũ igũrũ, thĩ tũgakorwo tũrĩ anyinyi. Rĩu weight ĩrĩa ĩkuĩtwo rĩ, mahĩndĩ make matirahota gwĩka atĩa, kũ hold weight ĩyo. Koguo no nginyagia apunguze ũritũ wake wa mwĩrĩ nĩgetha tũmahĩndĩ twake twa magũrũ rĩ tũhote gũkua gĩkĩro gĩkĩ. Tau ũcio ũraiga nĩ araturwo nĩ magũrũ rĩ, nĩ ũkũigua akiuga nĩ araturwo nĩ mũgongo, nĩ araturwo nĩ ciande, no nĩ weight ĩno ĩtũmaga. Na mũndũ akagĩa na stress nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa enaguo. Menjo Vero arauga atĩrĩ, geithia ndagĩtarĩ mũno, ta mũrie kana intermittent fasting nĩ advisable to cut weight. Yes, it is. Andũ mageragia Ũkĩambe njĩra ũgĩtwĩre ĩyo nĩ nyingĩ. ndũ. Ĩkoragwo ya rĩrĩ, kũrĩa na mathaa. No uge atĩrĩrĩ, ũkũrĩa kuma warĩa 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 ũrĩe, ũkũrĩa rita rĩmwe mũthenya. Tuge ũmũthĩ warĩa thaa 2, rũciũ ũkarĩa rũciũ thaa cigana? O thaa 2. So meantime ũgũkorwo tu no maĩ ũranyua, no ndũkũigua kũhũta. No twaugire, ũraugire portion, ũngĩhota kũ reduce the portion na ũkorwo wĩ patient, nĩ ũkuona results. Nĩ ũkuona result. No ti atĩ warĩa ngima wiki ĩmwe, ũcio ũgatinda gĩcicio-inĩ Ũkĩrora wĩrorete. Ũkĩrora na andũ makwĩyuma kũrĩa, tiga gũ skip meals, rĩa. Rĩa no ũrore portion, tondũ andũ aingĩ maigaga nĩ ũkũigua mũndũ akũhũrĩra kana mũndũ agoka akanjĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ ona ndirĩaga, ndiũĩ noretio nĩkĩ." Mawarora mũndũ ũcio ũrĩa igana na arakwĩra ndarĩaga. To mũtumia ũcio ndĩronire akĩremwo nĩ gũthiĩ rĩ, anjĩrire ndarĩaga. No warora ũrĩa mũndũ ũrĩa ũraiga ndarĩaga, ndiũĩ kũrĩa gũkiugĩte atĩa, tondũ ona thani ĩrĩa ekĩrĩirwo ya irio, ndaigire, "Mwathani, ũyũ nĩwe ũtarĩaga?" Nĩ ũrĩa yahanaga, no ndarĩaga. Ndũngĩnorio nĩ rĩera. Nĩ njiguaga ruo mũndũ akĩnjĩra ndarĩaga, ndona ũrĩa igana, tondũ biũ biũ ndũngĩkorwo, ndũngĩtũra ũnyuaga maĩ kana ũkarora portion yaku no korwo wĩigana ũguo. Mũndũ ena makĩria ya kiro 100 no aranjĩra ndarĩaga. Twathire handũ na kĩhenjo ĩ, tũkĩheo nyama na ngima na nyeni, tũgĩcoka tũkĩheo maĩ. Akiuga atĩrĩ, "Hĩ, rĩu no hote gweterera ranji." Ate? Atĩ rĩu icio no cihotithie gweterera ranji. Icio nĩ cia gwetereria. Rĩu nĩwona, rĩu ũcio nĩwe ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ndarĩaga, no kĩrĩa arĩire rĩ, na bado icio nĩ cia gwetereria. Rĩu rĩ, kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, pregnant, Josephine Mwaura, pregnant and appetite loss, what does it do? No njigua wĩ mũritũ rĩa mbere, mũndũ nĩambaga kũremwo nĩ kũrĩa. Aroria gũkorwo nĩ mũritũ na nĩ araremwo nĩ kũrĩa. Rĩu rĩ, no njugire atĩrĩ, nĩ mũritũ no nĩ araremwo nĩ kũrĩa, njuge nĩ kwĩringĩrĩria. Haha nĩ gĩa kwĩringĩrĩria kũrĩa. Arore tũirio tũrĩa endete, no aka make sure nĩ arĩa matunda mũno, tondũ nĩ marabatarania, na arĩe irio cikũmũhe hinya, arĩe indo Small portions. Yes. Erigĩrĩrie portions. Tũnini tũnini tũnini, tondũ rĩu mwana ũrĩa akuĩte rĩ, No nginya no rĩrĩa. nginyagia rĩrĩa. Joseph Kimani arauga atĩ, "Good morning, Wangeshi and the doctor. I'm Josephine Kimani from Jo Buthia, Busia kũrĩa gwitũ. Nina uzito mkubwa na tena niko asthmatic. Ninapofanya mazoezi nashindwa kupumua. Please kindly help me." Rĩu ta ũcio rĩ, exercise iria angĩka rĩ, no igua eka exercise nĩ aremwo nĩ kũpungua. Ningĩ no athiĩ, no ona angĩthiĩ gym nĩ ekũremwo nĩ gwĩka exercise, tondũ ona athiĩ gym rĩ, nĩ muscles ara build, koguo no nginyagia twambe tũ break maguta macio nĩgetha ahote kũpungua. But meantime, tondũ ndarahota gwĩka exercise rĩ, nĩ arore ũrĩa ararĩa, acoke eke tũ exercise tũnini ta gũtembea ũguo, akageria gũkorwo busy. Active. Active, yes. Sami Waja, nataka kupunguza kitambi. Aya nĩ arĩa akĩria kamnyweso. We niko ndiũĩ, anyway arauga nĩ kũnyihanyihia kitambi. No ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũraria ũhoro wa mĩrĩre, no korwo nĩ anyuaga indo toxins rĩ, toxic, okorwo nĩ anyuaga njohi rĩ, okorwo nĩ By the way, anyuaga njohi thigara nĩ rĩ, njũru. Ndingiuga nĩ njega na ndingiuga nĩ njũru, tondũ no yathondeketwo na hĩndĩ ya Jesu no yanyuagwo. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ apunguze mũnyuĩre, but Portion. angĩkorwo nĩ ũrenda kũ lose weight rĩ, amba tigane na njohi, tondũ one thing, njohi ĩno rĩ, ĩthiaga ĩga slow metabolism yaku, koguo ndũrĩ wĩra ũraruta. Amba ũtigane nayo completely, completely. Kũrĩ njohi Na no njega ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, oke anyone, ndĩmwĩre ũrĩa mũnyuĩre wake ũrĩa ũhana. Tau ũngĩkorwo nĩ ũranyua, tau ũngĩkorwo Ũmwĩre kana nĩ wamũnyota. Yes, tarĩu ũngĩkorwo, tarĩu nĩ ũkuona indo ta spirit rĩ, mũndũ no anyue, citikuongagĩrĩra ũritũ ona ũrĩkũ. No rĩu ma whisky, they are okay. No rĩu tarĩu njohi ĩno a Tusker rĩ, nyamũ ĩno ĩthondeketwo Na na ngano. ngano, koguo nĩkĩ ũrekĩra kĩ mwĩrĩ nĩ ngano. Thiĩ kĩrũrũ, nĩ kĩ ũgĩkũyũ nĩ kĩrũrũ, gĩtagwo kĩrũrũ kana gĩtagwo atĩa? Ndiũĩ. Haya, indo tau njohi ĩno ĩthondekagwo ya gĩkũyũ rĩ, rĩtwa nĩ kũra rĩrora, ndiũĩ kana nĩ kĩrũrũ kana ũrĩa Ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo. Mũratina. Mũratina ĩthondeketwo na kĩ? Na Ndiũĩ. igwa. Gĩti igwa cifermentagwo. Na ũkongererwo indo ta cukari. Nĩkĩ kĩu ũrongerera mwĩrĩ? Rĩu rĩ, rĩu ici nacio ingĩ marauga rĩ, ici manyuaga makora maitho. Icio matikanyue, icio ti njega tondũ ciĩkĩrĩtwo ethano na cigekĩrwo indo ũtoĩ. Cigoka cigatũma na ndĩ mwanake njũĩ maworire maitho. Na nĩ mũrũngarũ nĩ mũthaka mũno no nginya ndangĩona. Ũkona ateirwo nĩkĩ? Nĩ tũnyue njohi. Koguo andũ matige kũnyua njohi, watu waache kunywa njohi. Once in a while is okay. Once in a while is okay. Nĩ ũndũ wa digestion. Once ona waini tũgũkũnjĩra kana nĩ red ngũnyua red kana white kĩroko rĩ. Do away with any alcohol. Kwĩragwo waini nĩ tũmaga nĩ ĩteithagia kũ digest irio. No ndũngĩtũra ũnyuaga, ĩyo no njohi. True. Yes. Haya, Samini ararũga. Arauga ndanyuaga kĩndũ no maĩ na agacoka agatheka. Ndĩreciria ũndũ wake. Na njoke ndige kũmũgweta. No maĩ anyuaga. Nena aige na kiro cigana nĩ atũhe kiro ciake na ũraihu wake. Na twĩre tau kĩroko ekũrĩte kĩ na ndagatũhenie. Nĩ mang'a. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ ũteithagĩrĩria andũ kũruta ũritũ. Thĩinĩ wa kiriniki yaku rĩ, ũteithagĩrĩria andũ kũruta ũritũ wa ũkinyĩtie kiro cigana na hihi nĩkĩ nĩ njĩra irĩkũ mũhũthagĩra kũnyihia ũritũ? Eke njuge mũndũ ũngĩkorwo agĩthikĩrĩria harĩa arĩ oĩ nĩ ateithĩkĩire gwakwa tondũ nĩ aingĩ rĩ. Tondũ ndĩ mũtumia warĩ na kĩndũ kiro 155. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũiganaine. Korwo harĩa arĩ okorwo ndathiĩte wĩra korwo nĩ arathikĩrĩria. No rũtiarĩ rũgendo rwa mũthenya ũmwe. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũkaga tau no tũtuĩke muoka mũrĩ erĩ tondũ ndĩna airĩtu mokĩte marĩ erĩ. Ũmwe agĩte na ihenya, ũcio ũngĩ agĩikara tondũ ndikũmenya kana nĩ ũrahenia ũrĩa ndĩrakwĩra wĩke kana ndũrahenia. Koguo njuge atĩrĩrĩ, mũndũ mũnene mũno rĩ nĩ mwega tondũ wiki cia mbere igĩrĩ rĩ nĩ akoragwo agĩte kiro o mũthenya o mũthenya. Na wiki ya mbere nĩ akoragwo atete nda ĩno ya igũrũ. Na okorwo nĩ moko rĩ, guoko nĩ gũtĩkagia time kũngĩgathiĩ na nda ĩno ya haha kĩanda. Koguo mũhũthagĩra njĩra irĩkũ? Eke njuge atĩrĩrĩ, tũhũthagĩra just natural product. Tondũ ta rĩu okorwo nĩ solution ĩrĩa tuohaga mũndũ nayo rĩ, solution ĩyo ĩkoragwo ya kũ draw toxins kuma mwĩrĩ, nacio bandage cikoragwo ci cia gũ-contour mwĩrĩ in that atĩ session ya mbere rĩ nĩ ũkũ lose 6 to 14 inches. Okorwo nĩ mũtumia nĩ ũkũhota gwĩkĩra nguo ĩtangĩrekĩraga ona tau gakuo ta gaka wĩnako gakũbitĩte wega ona ũngĩka onawe rĩ, tondũ ĩyo no ĩkwo nĩ mũndũ wothe just to detoxify. Gakuo ta gaka gakũnyitĩte wega ona ũngĩka session ya mbere nĩ ũkũigua nguo ĩyo nĩ yaregera. Haya, tugacoka tukaiga rĩu ningĩ wona weka session ya mbere rĩ, o ũrĩa ndaiga ĩno nĩ thabarĩ tũranjia, rũrũ nĩ rũgendo. Koguo ndũgoke wĩ mũnene na ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ngũhopu ngiuma haha rĩ nĩ ngũkorwo nyihĩte, gũtirĩ magic ndĩreka na ndingĩhota gwĩka tondũ nginya ti gũthĩnjwo ũrathĩnjwo. Njuge atĩrĩrĩ, at least wona woka rita rĩa mbere tweka detox rĩ, inch wise nĩ ũgũkorwo nyihĩte. Twathiĩ na mbere na treatment rĩ, nĩ ũgũkorwo wiki ya mbere nĩ ũgũkorwo ũtete nda ĩno ya igũrũ na nda ĩno ya thĩ nĩ ikaraga ĩngĩgathiĩ no nĩ ĩcokaga ĩgathiĩ. No ũndũ mũnene ona ndeka maũndũ macio rĩ, no nginyagia tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ, ũrĩrĩaga ũũ na ũrĩnyuaga ũũ nĩgetha atĩ ona kĩrĩa ũkũ achieve rĩ nĩ ũkũhota kũ maintain. So ingiuga atĩrĩrĩ, you are what you eat. No tangĩrora ũrĩa ũrarĩa ndũngĩteithĩka. Ona ũngĩkwo wĩ ona ũngĩthĩnjwo ũmũthĩ ũcoke ũthiĩ ũrĩanie. Koguo njuge maũndũ mothe nĩ mũrĩre. Tondũ ona ũngĩtũra ũthiaga gym rĩ, ũra build muscles, waima gym nĩ ũhũtire, wathi warĩania, nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Nĩ wakũhaka nyau rangi tondũ wa rĩrĩ, ũtarakĩmenya ũrĩa wagĩrĩirwo, no nginyagia ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Ndĩrona Syke Junior akĩhũrĩra thimũ na ndamũrora haha nĩ andũmĩra mbica, anorete arauga atĩrĩ, rĩu niĩ nyuage spirit na mahũrĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo mbica ĩno na mũndũ ũgwĩtwo Samido. Ngarigwo Samido kaĩ anyuaga ĩgĩthiĩ kũ? Kana Samido anyuaga kĩ? Kwĩ andũ metabolism yao it's very fast. Yes. Koguo mũndũ ta ũcio nĩ ekũhota. Atĩ andũ aya ahĩnju matũraga kĩoro? Nditũraga kĩoro ĩ, no ningĩ rĩ nĩ ndoraga ũrĩa ndĩaga. Nĩ ndoraga ũrĩa kana we nĩ ũrĩaga. Metabolism njega ĩtikuga cithiaga igathĩo na ikauma. Cithiagwo na ihenya cikaima. No nĩ kũrĩ andũ matathiaga kĩoro. Cigathiĩ kũ? Kũrĩ andũ matathiaga kĩoro ũkona mũndũ nĩ aimbire, mũndũ agakwĩra ena acidity, mũndũ agakwĩra ena gasi, no ndathiaga kĩoro to nginya maĩ ndanyuaga. No ngĩthiĩ ũngĩnyua maĩ wega gĩthiaga gĩgacukuma. Toguo ndĩrakiuga inyuĩ mũrĩaga mũthiĩte kĩoro. Na ũngĩnyua maĩ ona wĩ mũnene rĩ nĩ ũgũcukuma. O nĩ gũcukuma maĩ nĩ mateithagĩrĩria. Na matunda. Koguo rĩ difference ya Syke Junior na Samido rĩ, Syke Junior ndathiaga kĩoro. Nĩ atwĩre athiaga kĩoro maita maigana, no nginyagia atwĩre athiaga maita maigana, no ko athiaga maita matatũ wiki. Maita matatũ wiki. Mau mangĩ maritainagwo mwĩrĩ-inĩ. Mwĩrĩ-inĩ, ĩĩ. Rĩu ũcio nĩ agĩrĩirwo kwanja. Aya andũ anene rĩ, manyue maĩ. Manyue maĩ na marĩe matunda. Mathiĩ kĩoro. Na marĩe a lot of green vegetables. Ona mũndũ ngothi nĩ ĩthakaraga. Ũkona mũndũ nĩ anyoroka ũguo anyorokete. Tondũ kĩoro kĩritainagwo nda rĩu gĩkambia kũnyua maĩ. Ĩhĩ, wona wanyua maĩ rĩ, nĩ kũhota kũ flush. Koguo Syke Junior akĩnyue maĩ. Anyue maĩ na arĩe a lot of green vegetables. Na arĩe matunda. Atĩ andũ maugaga mena constipation? Nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua maĩ. Nĩ na kĩoro rĩu mũndũ hĩndĩ ciothe igua ũhũhitĩte. Rĩu rĩ, kũrĩ na mũthuri wĩ ena ũraihu wa 100 and ena ũritũ wa 105 kg na ũraihu wa 5.8. Nĩ tũiganaine. Na akauga seriously ndinyuaga njohi. No akorwo atekũnyua njohi nake mũrĩre wake ũhana atĩa? Tondũ ona angĩkorwo nĩ mũraihu, tondũ nĩ mũraihu rĩ, kiro icio nĩ nyingĩ. Mũndũ ta ũcio no aige nĩ mũndũrũme, mahĩndĩ make nĩ maritũ. No njagĩrĩirwo ndĩmũhete kiro nyingĩ, no ndĩmũheire 78 to 80. Okay. Mũndũ angĩka atĩa icoka ciake igĩe hinya, muscle, nĩ ũndũ wa six pack and tall, dark and handsome? No akorwo agĩthiĩ gym just to build muscles. Na akorwo agĩka exercise. Ĩkũgeria eke agerie kũ uplift indo nĩgetha icoka cigĩkindĩre. Haya, rĩu wauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria. Mũndũ session ciaku cioyaga for how long depending on the type of skin na mwĩrĩ wa mũndũ? Na nĩ session ta cigana? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ tau tawe ũngĩũka, tondũ ona ndirona harĩa ngũkũruta, ndĩrona wĩ sawa rĩ. No ũkorwo wĩna kanyamũ kanini mũno. Mũndũ moko haha. Mũndũ no tau no ũthire wiki igĩrĩ. Wiki igĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ sawa. Rĩu moko maya makwa nĩ manene haha, ĩtiguo? Ĩĩ, no kũbam, no kũbam. No rĩu tondũ nawe ona mathaa maku rĩ, geragia gwĩka exercise. Ũkageria gwĩka exercise. Ũrenda kuga ndũraga toro niĩ? Ndinaigua tũraga. Ndinaigua, no nĩwe ũragĩtwĩra. Ũkageria gwĩka exercise, ũkageria gũ stretch, ũgeragia gũ stretch, ona kũmoya igũrũ nĩ megũteithia. Ĩ atĩ ona woya igũrũ ũguo rĩ, ũkatara ndagĩka cigana ũna, nĩ ũkũigua guoko kũu rĩ, hena nĩ ũraigua he ũndũ ũraigua. Koguo ona mũndũ no ekĩre exercise nyũmba. Mũndũ no eke exercise nyũmba. Na akorwo agĩkorwo ena movement. To tau tawe gũkũ gũka rĩ, ũka na kĩ, ũka na lift. Na lift. Wagĩrĩirwo ũkaimaga, those are exercise. Okay. Tukĩrĩkĩrĩria, mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkuona, angĩkuonera va va. Eke njuge ngoragwo Hurlingham, handũ hetagwo Chaka Court. Mũndũ handũ hetagwo Chaka Court, Hurlingham handũ hetagwo Chaka Court. Mũndũ kũrĩa mũndũ ũroka kuma na taũni ekuoya bathi namba 46, aige aigĩrwo Chaka Court. Aigĩrwo Chaka Court rĩ, aige aigĩrwo Chaka. Aigĩrwo Chaka rĩ, wacuka ngari opposite nĩ ũkuona gate ya black yandĩkĩtwo na white Chaka Court. Tũkoragwo kũu thĩiniĩ office number 4. Kana angiuma ngari age kũnyo age harĩa tũrĩ no ahũrĩre thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 874 317. Njokere rĩngĩ 0722 874 317. Mũndũ ũngĩenda, mũndũ wĩna kĩũria na ndangĩhota gũka kũnyona rĩ, no ahũrĩre namba ĩyo nĩgetha amenye ũrĩa tũngĩhota gũteithania. Hai, niko na mwili kubwa kidogo tu, umuanze haraka haraka sababu masaa yako imeisha. Niko na weight kubwa but mwili ni mdogo. What can I do to reverse? Ena weight nyingĩ. Na mwili kidogo. Ngwĩciria mahĩndĩ make nĩ maritũ. Ndarĩ ũndũ angĩka, mahĩndĩ make nĩ maritũ. Rĩu egũikara ũguo? No aikarire ũguo, no atũrekaga tũ exercise. Atũrekaga tũ exercise. Ndiagĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku gũka ndagĩtarĩ. Ona niĩ nĩ ndacokia ngatho. Umesema watu waende choo, wakunywe maji. Andũ manyue maĩ na marĩe manyeni maingĩ. Yes. Na matunda. Haya, tũkĩgeithanio. Thank you so much. Etagwo ndagĩtarĩ Nelly Kuria na niwe ũthiaga na mbere na gũtwĩra ũhoro wa ũritũ, na nĩwakĩigua namba yake angĩkorwo wĩna thĩna wa gũte ũritũ. Kũrĩ andũ matũraga mageretie, no ũthiĩ na nĩgetha akwĩre maũndũ maingĩ tondũ ena chart ya mĩrĩre ũrĩa ũgwĩka na ningĩ session icio akoragwo nacio. No ndũkariganĩrwo ndĩrakũnengera kĩbanjĩka gĩa ciringi 50,000 cash money angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũma tigiti wa ciringi 100 tu. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa, M-Pesa pay bill 883 83, M-Pesa pay bill Paybill wandĩke namba ĩyo, ũcoke account name ya gwĩtia wandĩke Jaza, ũcoke ũtũme tigiti wa ciringi only 100 shillings only. Just imagine 100 shillings only, ngũkwamũre na kĩmanjĩka gĩa 50,000 cash money. O we ũranjĩndorera nĩwe waya gũkorwo riũa rĩa wega rĩkwarĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu akũiguĩre tha mwa mwana witũ, ũkorwo ũkĩrĩha nyũmba, ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara, ũkwamũre biacara yaku, ũrĩhe thukuru ndeni ĩyo wĩnayo, o ciringi 100 tu Jaza thĩinĩ wa M-Pesa Paybill 800 83 83, account name nĩ Jaza, ũtũme tigiti wa only 100 shillings ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000. Na rĩu tũkwamba kũikĩria o hanini tũthiĩ thĩinĩ wa kũrĩa matũra-inĩ, no mbere ndaya twambe tũthiĩ tũhurũke na nĩgetha nake ndagĩtarĩ ambe gũkorwo auma, tondũ nĩ njũĩ thimũ ciake cikwambĩrĩria kũrĩra o thaa ici. Wonderful. Ndũkaneire na ndũkanemere, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Hallelujah.